Mũgũnda-inĩ ũyũ wa kahũa mwena wa Gaitega Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo aikari matũngĩtwo nĩ kĩmako gĩa gĩkuũ kĩngĩ kiumanĩte na ũnyui wa njohi cia ibango, gũkĩrĩkana mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ araumĩte kũnyua njohi cia ibango mũrĩmo wa Chania, no akinya haha araremererwo nĩ thabarĩ na aragwa. Kĩũndũ kĩanyita ndagera ĩno, twagera ĩno twakinya haha ũguo rĩ, erecwo iga atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ nake Peter amwĩra karĩ therũ, aca ti therũ, karĩ ũ, nake ũyũ iga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ etagwo atĩa, nĩ Gĩtaũ wa Mberi. Mwanake ũyũ gwĩtwo Gĩtaũ mũrata wakwa agwĩte haha, mokire mũciĩ mona ithuĩ tuona mũndũ ũkomete gĩthaka-inĩ na tũhakikica tuona nĩ mũkuũ. Rĩu niĩ gũka ndokĩra wĩira nĩ mũndũ ũyũ ima mũkuũ, twakiuga atĩrĩrĩ twarora tuona mũndũ nĩ kũnyua aranyuĩte mũrĩmo ũrĩa nĩ kũringa araringaga, na angĩringa gwĩciria harĩa aratindirũkire aragwa, aragwĩra handũ maniũrũ marathire marethinga tĩri-inĩ araremwo nĩ kũhihia. Ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ gũkũ Gatanga kũnyitĩkana kũnyuĩtwo njohi njũru kwambĩrĩria mĩena ya Gatũnyũ, Mavanda na Kĩrwara, gũkoretwo kwĩna mbu ya njohi ngananie, kũrĩa ona ica ikuhĩ ona ciana cia thukuru wa mũthingi wa Rwaitira cierekanire gũcama njohi monete ĩmĩnyore-inĩ rĩrĩa macehaga nyeki ĩhithĩtwo rũgiri-inĩ rwa thukuru ũyũ. Nĩ andũ matige na njohi, tondũ mũndũ ũyũ ũrĩa tũmuonire nĩ ta handũ arathiĩte aranyuaga njohi, aroka aragwa hau, arerigwo araga mũndũ wa kũmũteithia. Koguo nĩ ũndũ ũringĩarĩria mbeũ njĩthĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ aitũ tiganai na njohi, gũkorwo njohi nĩ ĩroraga, rekei onokorwo nĩ kũnyua thimu kanyue na kũrĩa kũndũ gũtehithĩte. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kagotheka, kamanda wa borithi Gatanga kiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ. Baba woka iga nĩwe watũgĩte na tũgwĩciragia ti mũkuũ no ũrĩa mũndũ agũaga akareba, no baba woka ekĩra ũira nĩ mũkuũ. Nĩ tũmakire nĩ kũrigwo nĩ atĩa, ona ngũikĩrĩ o haha twarigwo nĩ atĩa, tondũ nĩ tũkĩmakire twarigwo atĩ ĩka tũkũrutaga ũira wa gũgĩtũrehera thĩna. Hau kabere wathani wa matũra na nginya borithi marakoretwo makiuga nĩ marũĩte na njohi ĩrĩa yatũire rugagĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania, no rĩmwe nĩ magĩaga na mũhĩnga warĩa manyita gũcoka kũrekererio na bodi ya thĩ na mauma magatwarithia waganu wa ũrugi wa njohi na mbere. Wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimagoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.